Nĩ ngatho mũno makĩria gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni wendete na hũrani ya Kameme TV. Nĩ mũtambũrũko wa mohoro na mohoro maitũ nĩ makĩrĩkĩtie kũhĩa, twatigia gũkorwo tũgĩkũihũrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Minista wa kĩgĩna gũtemania bajeti ya ciringi tiririoni 3.66 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2021 na 2022. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũgunĩka na njĩra nene harĩ kũhũrana na COVID-19 na ũkinyanĩria wa UHC. Bajeti ya mwaka ũyũ ĩrabatara ngombo ya makĩria ma ciringi tiririoni 1 kũmũkinyanĩria. Na thirikari cia kaunti iria mũkagĩra mbeca ciao inyitithanĩtio na njoherera kana grant iria mamũkagĩra. Thengio muno makiria tũgĩkũihũrĩre mũtambũrũko witũ wa mohoro kĩgeri kĩa mahinda nĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Na nĩguo mũtambũrũko wa mohoro ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wangũi wa Mwangi. Twambĩrĩrie na mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa thirikari ĩgũkorwo nakĩo nĩ kũmenya kũrĩa kĩgĩna gĩa kũimbaimbĩria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2021 na 2020 gĩkuma. Bajeti ĩno nĩ ya tiririoni 3.66 nĩ ĩrĩ na mwanya wa birioni 927.7, kuonania atĩ thirikari no ĩkũhinyĩrĩrio gũkomba kĩgĩna makĩria nĩguo gũthinga mwanya ũyũ, ta ũrĩa Nũngari wa Kamau aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Kũririkania gwa gĩtinda mĩhang'o na Kenya othe nĩ megũgĩetereire gũkorwo magĩthomerwo bajeti gũkĩmenya kana Wanjikũ nĩ egũkorwo agĩkuithio mũrigo. Reke tũmũrĩke riboti ĩno. Nyingĩ ithingithĩtio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, riboti ĩkĩonania Kenya mirioni 1.2 nĩ morĩtwo nĩ mawĩra. Kũringana na Yatani, rũhonge rwa KRA rũkũhinyĩrĩrio kũgatha icoka makĩria nĩguo kũngania gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti ĩno ya tiririoni 3.6, na ũũ nĩ kuga atĩ guoko gwa KRA nĩ gũgũtambũrũka na makĩria gũkinyĩra arĩa methemaga kũrĩha magoti. Mwanya wa birioni 929.7 nĩguo ũrĩho bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ, na kũringana na Yatani nĩ megũkomba birioni 271 kuma nja wa bũrũri na birioni 658 gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũthinga mwanya ũyũ. I have initiated a process of developing a national tax policy framework that will not only enhance administrative efficiency of the tax system, but provide consistency and certainty in tax administration and management of tax expenditure. Mibango makĩria ta kũnyihio kwa allowance cia aruti a wĩra a thirikari na thabarĩ cia nja wa bũrũri iria mohaga mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ ũngĩ ũkũhũthĩka kũhonokia kĩgĩna makĩria. O rĩrĩ, ministry ya kĩgĩna yugĩte nĩ gũcoka mbunge nĩguo mahoe mongererwo kĩgĩna kĩrĩa mangĩkomba. During this calendar year, we have scheduled a set of debt management operations to lower costs and risk in our public debt portfolio to improve on the country's debt sustainability indicators and sovereign credit rating. I look forward to support of the August House for the amendment of public debt ceiling set in the Public Finance Management Act to enable implementation of debt management operations including financing of the fiscal deficit. Bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ tiririoni 1.8 igũkorwo ikĩheo thirikari, birioni 370 igũkorwo ikĩgayanwo gatagatĩ ga kaunti ciothe 47, birioni 37 ikũrũmĩrwo bunge, nacio birioni 17 ikũheo rũhonge rwa KRA. A medium-term consolidation policy aims at reducing fiscal deficit progressively to Kenya shillings 613.8 billion, equivalent to 3.6% of GDP by the year 2024-25. In this respect, we shall closely monitor the impact of COVID-19 to the economy and accordingly adjust the fiscal plan, including tax measures, to ensure that our development agenda remains sustainably funded. Bajeti ya mwaka ũyũ tiririoni 1.8 igũkorwo ikĩheo thirikari, birioni 370 igũkorwo ikĩgayanwo gatagatĩ ga kaunti ciothe 47, birioni 37 ikũrũmĩrwo bunge, nacio birioni 17 ikũheo rũhonge rwa magoti. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũmwe rwa iria cionekanĩte kũhinyĩrĩrio nĩ bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna na njĩra nene thutha wa kũheo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 202. No na kũhana ũguo, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩ imwe cia iria cigunĩkĩte na njĩra nene. Minista Ukur Yatani akiuga atĩ ciringi birioni 10 nĩ cibangĩirwo rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ nĩruo NYS. Toria Kimani wa Ngũnjiri aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Aya, riboti ĩyo ya Kimani wa Ngũnjiri nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria wona twakĩmĩamũkĩra, na haha nĩ andũ kana honge iria igunĩkĩte na iria itanakorwo ikĩhota kũgunĩka. Toguo ndakorwo ngiuga rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũmwe rwa rũrĩa rũhinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria, na rũhonge rũrũ rwakĩheo birioni 202, na tũkĩririkane mwaka mũhĩtũku mwaka wa aya mbeũ njĩthĩ onao nĩ megũkorwo makĩgunĩka. Reke tũgĩthikĩrĩrie riboti ĩno kuma kũrĩ mwandĩki witũ. Bajeti ya mwaka wa 2021 na 2022 mauma atĩ o rũhonge nĩ rũkũgetha wega harĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 3.6 iria minista wa kĩgĩna Ukur Yatani anĩrĩire, ona gũtuĩka imwe cia honge cironekana gũkorwo cihinyĩrĩrĩkĩte ũgai-inĩ ũyũ, no ningĩ ingĩ nacio cikagunĩka na njĩra nene. Hamwe na arĩa makũgunĩka na njĩra nene nĩ arĩmi a indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa makũgitĩrwo kuma kũrĩ indo iria ciumaga na nja wa bũrũri na gũthũkia thoko, amu rĩu indo ciothe iria cirĩũkaga kuma nja cirĩhũragwo magoti ma gĩcunjĩ kĩa 30%. The East African Community Partner States agreed to extend the applicable import duty on furniture at the rate of 35% for a further 1 year. Honge citiganĩte cia kũhĩtana na ungumania bũrũri-inĩ onacio nĩ cigethete na njĩra nene, amu kamĩtĩ ya EACC ĩkũheo ciringi birioni 3.3, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩheo ciringi birioni 3.2, rũhonge rwa ũthuthuria DCI ciringi birioni 7.8, na wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩheo ciringi birioni 5.9. To enhance the oversight and legislative role of Parliament and access to justice, I propose to set aside Kenya shilling 37.9 billion for Parliament and Kenya shilling 17.9 billion for the judiciary. Mbeũ njĩthĩ onao nĩ magunĩkĩte na njĩra itiganĩte, na kwa mũhiano rũhonge rwa NYS rũkũheo ciringi birioni 10, tabarĩra itiganĩte cia kũhe hinya mbeũ njĩthĩ ciheo ciringi birioni 4.2, rũhonge rwa kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ rwaheo ciringi mirioni 454, nakĩo kĩgĩna gĩa atumia kĩaheo ciringi mirioni 120. To promote regional equity, reduce poverty and enhance social development, I have set aside Kenya shilling 41.7 billion for the National Government Constituency Development Fund, Kenya shilling 2.1 billion for the National Government Affirmative Action Fund. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũhonge rũgunĩkĩte na njĩra nene amu rũkũgaĩrwo ciringi birioni 121.1 mwaka ũkĩte wa kĩmbeca kũringithania na ciringi birioni 115.6 iria rũhonge rũrũ rwaheirwo mwaka-inĩ ũyũ ũrainĩkĩrĩra wa kĩmbeca. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũmwe rwa iria ciranyihĩirio kĩgĩna amu kũringithania na mwaka ũyũ ũrainĩkĩrĩra wa kĩmbeca rĩrĩa ministry ĩno yaheirwo ciringi birioni 497.7 thĩinĩ wa bajeti ya ũmũthĩ. Ministry ĩno yaheirwo ciringi birioni 202.8. Ona gũtuĩka imwe cia honge ya ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka na wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrutĩka gatagatĩ ka mwaka wa 2021 na 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia bunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Nĩ thengio mũno makĩria Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ndũgetĩkĩre gũtegetũra mũtambo na nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Changamka, cheza Lotto. Hello. And leo umechagua box number 5 na we ni mshindi wetu wa home makeover. Yes. Siku hiyo sikulala. Nilisikia ni kweli au ni uongo. Nikachanganyikiwa, lakini nasema Mungu wangu amekuja leo. Changamka, cheza Lotto. Leo ni leo. Changamka, cheza Lotto. Changamka. Mam, kwa nini ulichagua washing machine na sio nini? Nilichagua washing machine juu watu wa kazi wako na shida. Kwa hivyo hiyo hata mzee anaweza jivulia nguo hata kama siwezi. Nafurahia Lotto. Naambia watu waendelee kucheza Lotto, siku yao itafika. Changamka, cheza Lotto. Dhahabu Land Limited nĩ matumũrĩte Dhahabu Springfield Embu. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria ciĩ ndagĩka 15 tu kuma Embu taũni, kilomita 3 kuma Ramini na kilomita nini tu kuma Kiritiri Shopping Center. Dhahabu Springfield Embu nĩ gwĩkĩre kĩhingo, nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩrĩma kana wake nyũmba commercial kana residential. Kwĩna maĩ, thitima na bara njega. Nĩ kũndũ kũrakũra narua na kũrigicĩirio nĩ mathukuru, makanitha, mathibitarĩ na kwĩna matuka. Thogora nĩ mwega biũ tondũ wĩna 145,000 wĩna broti. Ũkorĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6 interest free. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday na gũthiĩ na gĩa kũrĩa wĩ mũrũgamĩrĩre. Ũhoro makĩria hũra 0707 177 177 kana 0716 556 644. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Komesha corona na Petals. Petals Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wahĩtũka exam ũkaheo smart card driving license. Rĩu Petals Kenya Driving School tũkũreheire hongera special offer ya 30% kũrũmbũiya arutwo arĩa mararĩkirie form 4. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre hongera special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0706 212103. Petals Kenya, shule ya Wakenya. Ngai akĩũmba thĩ yothe ombire ĩna kĩhonia kĩa maũndũ mothe, ĩni marĩa matũrigicĩirie marĩ kĩhonia kĩa ngothi citũ. Fechi Organics tũgĩkũhurũkie kumana na kwĩmena, kwĩnyarara nĩ ũndũ wa ngothi njũru ya ũthiũ, ya mwĩrĩ gũkaragacũka ona njuĩrĩ gũtuĩkanga. Fechi Organics twĩna maguta ma ũthiũ, ma mwĩrĩ, ma njuĩrĩ ona ma stretch marks na kĩhara. Maguta macio mothe nĩ mahĩtũkĩtio nĩ KEBS na makaheo rũũri rwa wagĩrĩru. Ndũkamake we wĩ kũraihu Ona kana nja wa itoka cia Kenya, amu nĩ tũgũkinyagĩra na tũgakũrehera mũrigo kũhĩtũkĩra DHL ona kana G4S. Fechi Organics rĩu nĩ tũthamĩire Spa Mall, Thika Road, first floor, shop number F12, kũrigania na Nips Technical. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0769 507 696 kana 0111 382 118. Fechi Organics, your skin is your signature. Mĩthondeke rĩu. Nä ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro ngai kũnyita ũgeni tũgĩthiĩ na mbere. Kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rũgima wa mwĩrĩ rũhetwo mwaka ũyũ nĩ kĩongererekete na mũigana wa ciringi birioni 5.4 ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Motungata rungu rwa mũbango wa Universal Health Coverage na mbara ya kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19 arĩ cio ciĩkĩrĩirwo mũno rũhonge-inĩ rũrũ. Riboti ĩno ĩna Wanjirũ wa Boro ũrĩa ũratwandandũrĩra makĩria. Rũhetwo mũigana wa ciringi birioni 121.1 mwaka ũyũ wa kĩgĩna kĩrĩa kĩongererekete na birioni 5.4 ũkĩringithania na kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rũrũ rwahetwo mwaka wa 2020 2021. Na harĩ kĩgĩna gĩkĩ motungata rungu rwa mũbango wa UHC nĩmo mena itaha inene arĩ mũigana wa ciringi birioni 47.7 iria itanyĩtwo gũtwarithia na mbere motungata maya kũrĩ mũingĩ. Minista wa kĩgĩna Ukur Yatani akiuga muoroto mũnene wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra motungata mega na ma marĩhi ma thĩ nĩmakinyĩra mũkenya. The outbreak and rapid spread of the COVID-19 pandemic necessitated an urgent need to upscale implementation of universal health coverage to all our counties. Na nĩguo kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthinĩkanĩrĩria kona-inĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na honge ingĩ, mũigana wa ciringi birioni 23 nĩcio ikũhũthĩka, birioni 8.7 arĩ cia tabarĩra ngũrani cia kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kĩgĩna gĩkĩ arĩ nyongerera ya birioni 6 kuma mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, na ũgũri wa njanjo ũkĩendekithia ũheo mũigana wa ciringi birioni 14.3. Mr. Speaker, specific allocations for the various activities and programs includes Kenya shilling 8.7 billion for the Kenya COVID-19 Emergency Response Project, an additional Kenya shilling 14.3 billion for purchase of COVID-19 vaccines and related expenditure in the course of the financial 2021-2022. Birioni 5.8 nĩ itanyĩtwo kũhũthĩka harĩ haro ya mũrimũ wa mũkingo na mũrimũ wa malaria. Birioni 4.1 itanyĩtwo kũhũthĩka harĩ motungata matarĩ marĩhi ma atumia gũkorwo makĩheo ciana. Mbara ya mũrimũ wa kansa na macini cia kũrigita mũrimũ ũyũ ihetwo mũigana wa ciringi mirioni 450 iria igũkorwo ikĩheo thibitarĩ ya Kenyatta University na mirioni 350 irongoreirio waki-inĩ wa thibitarĩ igĩrĩ cia kansa mwena wa Meru na Kakamega. To enhance early diagnosis and management of cancer and reduce the burden of treatment among Kenyans, I have proposed an allocation of Kenya shilling 450 million for procurement of CyberKnife radiotherapy equipment for Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital. Na nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũgacĩrithio, birioni 1.2 nĩ itanyĩtwo kũhũthĩka kwandĩka maabitha ũrigitani. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrũka nĩ Wanjirũ wa Boro. Haya, tukihugukira ciĩgiĩ gĩthomo, ministry ya gĩthomo ĩgairwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 202.8 thĩinĩ wa mahũthĩro ma bajeti ma mwaka wa kĩgĩna. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciringi birioni 12 ikũhũthĩka harĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa arutwo a thukuru cia mũthingi na ciringi birioni 62.2 cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa arutwo a sekondarĩ harĩ thukuru cia kũinũka. Mbeca iria iho ikũrũgamĩrĩra ngarama ya motungata ma ũrigitani ma arutwo kũrĩa thirikari ĩrĩrĩhagĩra o mũrutwo ciringi 2,000. 2021 ministry ya gĩthomo yagaĩirwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 497.7 kĩgĩna kĩrĩa gĩcokete thĩ nginyagia ciringi birioni 202.8 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2021 2022 ĩrĩa ĩrekereirio ũmũthĩ. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩa thukuru cia mũthingi kĩgaĩirwo ciringi birioni 12, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩa thukuru cia sekondarĩ cia ndĩgĩ kĩgaĩirwo ciringi birioni 62.2, igeranio cia KCPE na KCSE ikĩgaĩirwo ciringi birioni 4, wandĩkani wĩra wa arutani ciringi birioni 2.5, mũtaratara wa gĩthomo wa CBC ciringi birioni 1, kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC ĩkĩgaĩrwo ciringi birioni 281.7 na mũtaratara wa kũhe arutwo irio hatarĩ marĩhi ũkĩgaĩrwo ciringi birioni 1.8. Mĩtaratara ĩngĩ ngũrani ta waki na kũgacĩrithia gĩthomo onacio itinatigwo na thutha harĩ ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ. And Kenya shilling 420 million for the digital literacy program and ICT integration in our secondary schools. Mr. Speaker, to support infrastructure development and ensure safe learning in our schools, I have proposed an allocation of Kenya shilling 4.2 billion for primary and secondary schools infrastructure and Kenya shilling 1.8 billion for construction and equipping of technical training institutes and vocational training centers. Gĩthomo kĩa university kĩgaĩirwo ciringi birioni 76.3, mĩtaratara ya thukuru cia sekondarĩ ĩkĩgaĩrwo ciringi birioni 5.8. Na ona thukuru cia ũbundi kana TVET onacio itinatigwo na thutha harĩ ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ. 2.8 billion to the Higher Education Loans Board, Kenya shilling 5.8 billion for Kenya Secondary School Education Quality Improvement Project, and Kenya shilling 5.2 billion capitation to TVET students. Further, Kenya shilling 745 million has been set aside for the technical vocational education training and entrepreneurship. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 20.5 cia gũteithĩrĩria ũkũria wa biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ na gũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩa onjoria a biacara cia gĩkĩro gĩa thĩ na kambuni megũkorwo makĩhũrwo njeki na mũigana wa ciringi birioni 2 ita ngombo. Ireyũkĩrĩria ihotometio nĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 na imwe kũhingwo kaimana kũrĩ na mwĩhoko thutha wa thirikari kũiga keheri-inĩ mũigana wa ciringi birioni 20.5 cia gũciarahũra. Akĩaria bunge-inĩ hĩndĩ ya ũthomi wa bajeti ya mwaka wa gĩthirikari, minista wa kĩgĩna Ukur Yatani oigĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩa gũteithĩrĩria ũthondeki wa indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi birioni 20.5, ciringi birioni 2 cigũkorwo ikĩheanwo ta ngombo kũrĩ onjoria a gĩkĩro gĩa thĩ ta mama mboga, sekta ya ũthaka, bodaboda na arĩa marĩ na kambuni cireyũkĩrĩria. Kenya shilling 2 billion will go to the credit guarantee scheme to enhance access to affordable credit by micro, small and medium enterprises. Yatani nĩ anĩrĩire thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa gũteithĩrĩria ũnyitithania na waki wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra na ũtonga wa bũrũri. Mr. Speaker, oigĩte thirikari ĩrongoreirie kũhinga thũgũrĩ ya ngari ngũrũ kũingĩra bũrũri-inĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2026 kũhotithia ũthondeki wa ngari na bikibiki njerũ bũrũri-inĩ. To further promote local industries, I have proposed an allocation of Kenya shilling 20.5 billion under the various implementing ministries, departments and agencies. Out of these, Kenya shilling 2 billion. Mĩtaratara ĩngĩ ya ũkũria wa wonjoria ĩrĩa thirikari ĩigĩire kĩgĩna nĩ waki wa gĩcigo kĩa mwanya kĩa wonjoria kĩrĩa kĩũĩkaine ta Dongo Kundu, kũrĩa waki wakĩo ũgũtũmĩra ciringi birioni 8.3 na gĩgũkorwo gĩkĩhingũra kaunti ya Mombatha na bũrũri wothe kũrĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. I have set aside Kenya shilling 8.3 billion for Dongo Kundu Special Economic Zone. Mwena wa Naikuru, thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 350 cia waki wa kĩganda kĩa nguo mwena wa Naivasha. Kenya shilling 350 million for development of the Special Economic Zone, Textile Park in Naivasha, Kenani Leather Industrial Park and Athi River Textile Hub. Na nĩguo gũteithĩrĩria ũkũria wa kotoni na ũthondeki wa nguo gũkũ bũrũri-inĩ, kĩganda kĩa Rivatex mwena wa Eldoret nĩ kĩongereirwo ciringi mirioni 130. Kenya shilling 90 million for the Free Port and Industrial Park Special Economic Zone in Mombasa. Other proposed allocations include Kenya shilling 130.2 million for the modernization of Rivatex, Kenya shilling 800 million for access roads to industrial park facilities. Na mũthia, thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 800 cia waki wa mabarabara nĩguo gũteithĩrĩria ũthii iganda-inĩ ici na kũhũthia ngarama ya ũkuui. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tuthumure oro hanini ngude ikairia mai ni tugukorwo tugicokereria na mutamburuko witu wa mohoro ndugagithie kuraihu. Ginlad Housing Development Company Limited riu ni makureheire mid-year offer kuria marakwenderia broti na thogora muhure ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwenderia 200,000 riu ni 180,000, nacio iria marakwenderia 300,000 riu cikurukitio nginya 280,000. Mwena wa Kirima Mbogo nakuo broti iria marakwenderia 300,000 riu ni 250,000. Limuru Mutarakwa Rwamburi ofa ni kuma 450,000. Ginlad Housing ni manyitanire na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Uhoro makiria hura 0742 819 000 kana 0724 252828 kana 0800 720 819 kana umacerere Githurai 44 iguru wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika ni Victory Plaza 4th floor room 408. Ginlad Housing, where plots are affordable. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Sasa Mama Shiro, nafurahia sana nikikuja nyumbani na kuja na mali 50,000. 50,000 Kenyan shillings yote ni kwa hisani ya Tatua Wezesha Bonus. $50,000 zangu na bibi na watoto. Oh yes, unajisikiaje ndugu yangu? Ah, kabisa mimi nafurahia sana kwa sababu Tatua amenipeleka mbele. Ndio hapo sasa. Kabisa. Umecheza muda gani? Mara nyingi kutoka sijui 2016 mpaka saa hii. Na umeshashinda tena? Mara nyingi. Umesikia Mama Shiro 50,000. Tatua namba tatu ushinde. Nĩ ndamũgeithia, njĩtagwo Esther Wagura, CEO wa Resedi Homes. Ta imagine atĩ rĩu no wĩgwatĩre nyũmba cia 2 bedroom gũkũ Kabati town ndagĩka 10 tu kuma Thika town na mirioni 2,550. Ndihĩtĩtie ngiuga nyũmba ya 2 bedroom nĩ 2.55 million. Deposit ũkarĩha 500,000, balance ũkarĩha na mĩeri 12. Nyũmba ici ci kũndũ gũkũru mũno na gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Estate ĩno ĩhutĩtie rami, thitima, maĩ, mathukuru ona thibitarĩ ciĩkuo. Nĩ ũndũ wa affordability ya nyũmba ici no wĩgũrĩre, ũgũrĩre mũciari waku kana mwana waku mweherere mathĩna ma rent. Ũngĩenda kũ book site visit hũra thimũ ĩno 0728 444 222 kana 0700 444422. Ofici citũ ciĩ West Park Suite, Parklands. Resedi Homes, quality affordable homes. Tũgagĩcokereria tũrĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio nĩgetha tũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo maingĩ megiĩ bajeti ĩrĩa ĩgĩthomirwo na gũkĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha we mwĩroreri ũkorwo ũgĩtaũkwo wega mũno makĩria. Hihi kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkiuma kũ? Hihi Wanjikũ nĩ egũkorwo akĩingaingĩra mũhuko-inĩ wake nĩgetha gũkĩrĩha magoti? Tũkĩrĩ na Moses Njuguna ũrĩa ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathabu na nĩ mũthathaũri wĩgiĩ mathabu na ũtonga wa bũrũri. Moses, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũkĩona mahinda ma gũka gũtũgenera gũkũ gwa studio ya Kameme TV, ona ningĩ gũtũhĩgia mũno makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ bajeti ya bũrũri. No ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri kamera-inĩ ĩrĩa. Okay. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV. Ha marĩtwa makwa nĩ toguo igua, njĩtagwo Moses Njuguna, ndĩ mũtaaramu wa kĩgĩna na ndutaga na kambuni ĩtagwo Nabu Capital. Thengiũ. Thengio mũno makĩria. Bajeti nĩ ĩkĩrekereirio, nĩ bajeti ĩrĩa nene mũno makĩria na thomo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, tririoni 3.66. Mbeca ici kuma kũ? Ũngĩringithania kwa mwaka mũthiru rĩ, bajeti ũguo waiga nĩ nene, yarĩ birioni igĩrĩ, tririoni 2.91, na thaa ici ithiĩte 3.66. Hena kuongerereka kuongererekeire, na kũrĩa bajeti ĩno ĩkuma ĩna kĩndũ gĩtagwo deficit. Deficit nĩ kuga atĩ kũringana na ũrĩa thirikari ĩrona revenue rĩ na mahũthĩro mayo rĩ, mahũthĩro nĩ mathiĩte igũrũ. Koguo rĩ, ĩkuma magoti-inĩ, ĩkuma ngombo cia nanja, na thirikari harĩa nĩ yugire hena deficit ya birioni 927 9, na kũrĩa mbia ici kuma domestic mararora gũkomba gũkũ bũrũri-inĩ, mararora gũkomba kĩndũ birioni 271, na international mararora gũkomba 271 billion, na domestic mararora gũkomba kĩndũ birioni 658. Na ũrĩa icio irauga nĩ atĩrĩrĩ, gũkomba domestic rĩ nĩ gũkorwo na impact, na impact ĩyo nĩ kuga atĩ mũndũ ũrĩa wĩ private sector rĩ, onokorwo nĩ maheanire kĩndũ gĩtagwo credit guarantee scheme ya birioni 3 atĩ micro and small enterprises nĩ ikũhota gũkomba rĩ, ĩkuga atĩ bengi irĩkombithagia thirikari, tondũ rĩu thirikari ĩgũkomba domestic, na ĩrehaga kĩndũ twĩtaga a crowding out effect na rũthiomi rwa gĩthũngũ, atĩ andũ arĩa a sector ya nini arĩa mathiaga gũkomba gwĩ bengi rĩ, nĩ megwĩkĩrĩrwo mawatho maritũ na matirĩhotaga kuona rũni ta bengi, tondũ ĩrĩtwaragĩra thirikari, tondũ thirikari rĩu tũkahana tarĩ gũcindana thirikari na mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ. Koguo budget ĩyo nĩ nene, na ona mwena wĩ magoti nĩ hena magoti marĩa mongereirwo. Ta rĩu nĩwonire, okay, nĩ marakiuga nĩ kũgeria kũnyihia, kũgeria kũgitĩra iganda cia bũrũri-inĩ, ma introduce indo ta andũ arĩa me sector-inĩ ya furniture, indo cia kĩrĩa, nĩ gwĩkĩrwo that gacunjĩ ga 35%. Magoti macio mothe, na nĩ kwĩ igoti rĩngĩ narĩo rĩekĩrwo andũ arĩa mekaga digital marketing. Digital marketing nĩ mũndũ wendagia indo ciaku online, gũtirarĩ na igoti rĩu, igoti rĩu nĩ rĩekĩrwo. Koguo kũu nĩkuo mbia cikuma. Na hihi ũũ nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, Wanjikũ ndahũmũkĩte, wage bill ĩrĩa kũrĩa igũrũ akahũmũka rĩ? Tondũ nĩ makuona thutha wa bũrũri gũkĩgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, makĩria ma andũ mirioni 1.2 nĩ matete mawĩra. Kenya nĩ hatũkĩrorete? Kũrĩ na ũritũ, na nĩ tuona he maũndũ maingĩ hĩndĩ ya budget ĩrahĩtũkio rĩ, he kĩndũ gĩtagwo expansionary policy, yugaga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrageria gũtũma kũhũthĩra mbia nĩgetha cingĩre kũrĩ mũndũ, kũrĩ andũ kũrĩa nja mĩhuko-inĩ yao. Na nĩ tuona thirikari he kĩndũ yauga, ta rĩu nĩ yahĩtũkia yauga andũ arĩa masupplyĩte county government, national government, bill iria citarĩhĩtwo rĩ, cirĩhwo by mweri 30. No ndũngĩbangĩra mũno wĩhoke ũndũ ũcio atĩ mbia icio nĩ ikũhota gũkinyĩra andũ. Koguo ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩ na maũndũ marĩa yauga ĩgwĩka nĩgetha ĩkĩre mbia mĩhuko-inĩ ya andũ, no bado mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ĩragwĩtia. Koguo budget ĩyo no yage gũkorwo na impact nene, na tũtirĩ tũrariganĩrwo COVID ĩrĩ o kuo, na nĩ tũrahoya mũno gũtigathiĩ kũgĩa na lockdown ingĩ, onokorwo statistics nĩ ironania ta tũngĩthiĩ tũkorwo na na lockdown ũngĩrora ta bũrũri wa Uganda no tũthiĩ tũkona statistics nĩyo ĩkuga atĩa andũ arĩa mararuta wĩra rĩ acio wagweta 2 million maruzire mawĩra rĩ na angĩ mawĩra biacara ihingwo rĩ, kĩgĩna kĩrĩa tũrehoka kũrogota kĩa around 1.78 trillion rĩ, no twage gũkinyanĩria. Koguo budget ĩyo no yage gũkorwo ĩgĩkinyanĩra. Na rĩu tũngĩka atĩa nĩgetha kwarahũra ũtonga wa bũrũri? Kwarahũra ũtonga wa bũrũri, kĩndũ kĩmwe ndarora budget-inĩ ĩrĩa rĩ, nĩ magweta he kĩgĩna kĩongererwo mwena-inĩ wĩgiĩ vaccine, wa mwena wĩgiĩ kũrũa na COVID, around 14.3 billion nĩ ciongererwo. Mbere ĩyo kĩgĩna kĩrĩa kĩrarĩ ho kĩrarĩ 7 billion, no ũngĩka mathabu macio rĩ, ndĩiganĩte, tondũ angĩkorwo he 7 billion tũrahotire gũ vaccinate, kũhe andũ vaccine, andũ 1 million rĩ, na tũrarora twagĩrĩirwo gũ vaccine twĩna around 42 million, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ vaccine andũ ke tuge ona around 20 million nigetha tuge nĩ twahota kũgitĩra spread ĩno, tondũ andũ mangĩrwara mũno maremwo nĩ kũruta wĩra, economy ona tũkĩendaga kũmĩ revive no ĩkorwo ĩkĩrema. Koguo budget ĩno ũngĩmĩrora rĩ, ti budget ĩno nĩ ya economy ĩrĩa ĩra thrive, like ĩtheremete, no ti ya economy ĩrĩa ĩra recover, tondũ harĩa tũrĩ nĩ kũ recover tũra recover. Koguo kĩrĩa mangĩeka nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo containment budget ya kũgeria kũ revive harĩa tũrĩ. No budget ĩno nĩ ĩteng'erete mũno, na ũrĩa ĩrateng'era nĩguo tũrabatara kũruta mbia mũhuko. Koguo he wa njikũ rĩ, harĩ ona mũrigo. Ĩĩ, onokorwo indo iria tũgwĩciragia ta mĩgate nĩ ikuongererwo na kĩ itinagĩkĩrwo igoti rĩu, no harĩ ona mũrigo. Ĩĩ. Na rĩu harĩ itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri harĩ kĩoneki gĩake gũtigĩrĩra atĩ akĩrĩkia itĩna rĩake nĩ egũkorwo arĩkĩtie gũkĩhingia maũndũ maya mothe harĩ manufacturing, ũhoro wa iganda kwandĩkana mawĩra, kwĩna bũrũri wĩna bũthi wa irio, gũtigĩrĩra atĩ universal health coverage nĩ motungata ma ũrigitani nĩ makinyĩra mũingĩ, na hihi we na affordable housing, nyũmba ciĩna thogora ũtarĩ wa igũrũ. Nĩ ũkuona ta president atigĩtie o hanini, ĩno nĩyo budget ya mũico harĩ ĩngĩ gũkorwo agĩthoma mwaka tũrorete, atigie mĩeri 2 eherere. Nĩ ũkuona ta tũgĩkinyĩrie ihinda rĩu president akĩinĩkĩrĩria ikereka rĩake kana itĩna rĩake nĩ egũkorwo ahingĩtie maũndũ maya mothe? Ũngĩrora na budget ĩno rĩ, budget ĩno nĩ yarorereria kĩndũ gĩtagwo legacy ya mũtongoria wa bũrũri, tondũ ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo the four big agenda icio inya rĩ, nĩ ekĩra kĩndũ gĩtagwo 142.1 billion cia kũhotithia maũndũ macio twagweta megiĩ barabara, health, ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ macio mothe nĩ mekĩrĩrwo, na ũngĩrora mothe marathiĩ towards legacy ĩyo. Koguo nĩ ndona budget ĩno nĩ ĩrathiĩ mũno mwena wĩgiĩ legacy ya mũtongoria wa bũrũri, na maũndũ mangĩ nĩ megũkinyanĩra, tondũ tũngĩrora nginya barabara, ta rĩu barabara ta ĩno ĩno ĩretwo super ĩno ya overpass ya kuma airport gũthiĩ Westlands rĩ, nĩ yakĩtwo na Expressway. Expressway nĩ yakĩtwo na itĩna inene mũno. Koguo maũndũ macio mothe nĩ maronania nĩ mekũhotithio, na nginya nĩ wakĩona indo ta iria, indo ta construction cia affordable housing irĩ kwĩna budget ĩrĩa yaheanwo, na magoti megiĩ mũndũ wothe ũra import, ũrarehe material cia kũgita manyũmba na kĩ, nĩ ciathengerio kĩndũ gĩtagwo VAT. So ũngĩrora agenda ciake rĩ, agenda ciake nĩ ciarorwo mũno, na ketuge no ikinyanĩre, no ũgwati ũrĩa ũkoragwo mũno bũrũri-inĩ nĩ mwena-inĩ wĩgiĩ ungumania. O ũrĩa tũrekĩra budget ĩyo, nĩyo challenge ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ nene mũno. No tũkona mũthomi wa kĩgĩna nĩ agweta atĩ nĩ mararora ũrĩa mekweheria system ĩrĩa ĩratũraga kuo ya procurement, ya ũgũri indo, ũgũri wa indo cia thirikari kuma manual mamĩtũme digital. Digital nĩ ĩgũteithĩrĩria by December, nĩguo aheana ũhoro wa December ĩyo, nĩ ĩgũteithĩrĩria kũhũrana na ungumania ũrĩa ũthie wonekaga kuma process-inĩ icio. Koguo nĩ tũrehoka no akinyanĩrie goals icio, no nĩ mahinda nĩ megũtwĩra ũrĩa gũthiĩte. Ikinya gwa ikinya. Ikinya gwa ikinya. Haya, nĩ njĩra irĩkũ bũrũri tũngĩhũthĩra nĩgetha gũkinyanĩria mbeca ici irĩ budget-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ? Mbeca ici, kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũhotithia, tondũ ũngĩrora sector, indo ta ũrĩmi, ũkui na ũkinyanĩria, ũceri wa bũrũri, na indo ta mĩkawa na kĩrĩ, sector ici nĩcio ithondekagĩra bũrũri mbeca. Koguo ũrĩa nĩ kwaheanwo kĩndũ gĩtagwo subsidies, tukiuga na rũthiomi rwa gĩthũngũ, cia kũgeria kũhotithia, no kĩrĩa gĩkĩte rĩ, nĩ kũhotithia mwananchi ũrĩa wĩ harĩa thĩ ahote kũruta wĩra. Na ahota kũruta wĩra rĩ, nĩwe ũkũhota kũrĩha igoti. No thaa ici bado nĩ tũrenda atũrĩhe igoti na budget itũ nĩ twamĩtwara igũrũ. Ona okorwo nĩ twamũnengera kĩndũ kĩnini rĩ, bado budget itũ ĩ igũrũ, nĩ ĩteng'erete mũno. So he maũndũ maingĩ tũmĩtaga kĩndũ gĩtagwo expansionary policy. Expansionary policy yugaga thirikari ĩthiĩ na mbere kũhũthĩra mbia nyingĩ kũhotithia ya kũhotithia ũndũ wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri, indo ta ũkui na ũkinyanĩria ithiĩ na mbere. Icio nĩcio ithondekaga mawĩra. Na hena kĩndũ kĩngĩ marehe mauga ĩtagwo stimulus package. Ĩyo nĩ ya kũgeria kũ revive economy. Nĩ ma set kĩndũ 20 million, bilioni 23.4 cia ũndũ wĩgiĩ ta kazi mtaani, cia kwandĩka yuthi, kwĩna cio cia kũheo KWS nĩ maheana, cia biacara nĩ ciaheo biacara ũrĩa ikũhota gũkĩrio. Koguo hena no kĩgĩna kĩrĩa gĩtiraigana. Ona kĩgĩna kĩrĩa gĩekĩrwo COVID rĩ, kũrĩ woni wakwa gĩtiraigana, nĩ gĩkwagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩtwara twarwo igũrũ gũkĩra 14.3 billion ĩyo yaheanwo. Tũngĩrarĩrĩria ũhoro wa 40 kana 50 billion nĩgetha tũhote, tondũ kĩrĩa tũrabatara nĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ twĩna kĩng'ũki bũrũri-inĩ gĩtirĩ kĩrathiĩ, andũ aya mahote kũgitĩrwo. Onokorwo kwĩna nginya universal health ĩyo yahĩtũkio, bado mwena-inĩ wĩgiĩ kĩng'ũki gĩa bũrũri nĩ twagĩrĩirwo kũhũrana naguo biũ. Aya nĩ wakĩgweta ũhoro wa ahũri biacara nini na nĩ makĩrwo nao magĩthukĩrwo kĩgĩna na makĩrwo nĩ marĩheagwo ngombo ya bilioni 2. Harĩ mwĩroreri wĩ harĩa mũciĩ ena ararĩ na kabiacara gake nĩ akĩhingire na no ende gũkorwo agĩkarahũra na akorwo agĩkombithĩrio mbeca ici ikĩrĩho bilioni ici 2, nĩ mũtaratara ũrĩkũ mũndũ angĩhũthĩra nĩgetha gũkorwo agĩthiĩ kuoya rũni ta ici ciakorwo ikĩheanwo? Thank you mũno. Icio nĩ iraringana nĩ rũhonge rũrĩkũ ũrĩ, na rĩngĩ nĩ ũkoraga ona bengi nĩ ĩkũgeria gũ facilitate kũringana na ũrĩa kwerwo rĩ, bengi cienyewe nĩ ikũhota gũkorwo rĩu igĩthikĩrĩria mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ ũgũka. Na andũ rĩngĩ nĩ mathiaga nginya makanyitana ciama, nĩ ũkoraga hena andũ marekaga project kũgerera ministry ya welfare na kĩ na kĩ rĩ, andũ acio rĩ nĩ mathiaga nĩ mũra recognize nĩ watho ta group fulani ũrĩa mũngĩkũria, koguo no mũgerere ministry yanyu. Na ũkoraga gwĩ ikundi cia welfare, ũngĩthiĩ ona gũkũ county level-inĩ rĩ, nĩ ũgũkora kwĩna obici ĩrĩa ĩradeal rĩngĩ na youth, rĩngĩ na rĩngĩ ũgakora rĩngĩ ikundi cia atumia, ikundi registered. Kumana na harĩa no mũhote kuona mbeca, na mbeca icio nĩ ũkũhota gwĩkũria na kana ũkĩ approach ona microfinances iria cigũkorwo kuo. Ndĩreciria watho ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩka na andũ ũndũ matikarĩhio ngombo nene. Ĩĩ. Haya, tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ kana rũhonge-inĩ rwĩgiĩ mathomo, o no tuge nĩ tao tũngĩhũthĩra rĩtwa rĩa gĩthũngũ losers, matinakorwo makĩthukĩrwo kĩgĩna kĩnene ta mwaka mũhĩtũku. Nĩ mahetwo makĩria kana makĩria ma bilioni 500 kana 400, hakuhĩ 500. No ũmũthĩ mathukĩrwo kĩgĩna kĩa bilioni 202. Gĩtũmi nĩ kĩ na twĩna CBC, mũtaratara mwerũ wa CBC ũrĩa ũronekana ta mĩhang'o yayo arĩ mĩingĩ mũno makĩria gũkĩra hau kabere? Ũngĩrora agenda-inĩ icio ũrĩa ciabangwo rĩ, ndĩreciria kĩndũ ta roads, waki wa mabarabara na kĩrĩ nĩ wekĩrwo kĩgĩna kĩnene, kĩndũ bilioni 183. Na ũcoke ũrore gĩthomo nĩ kĩaheo 202.8. Ũngĩrora he maũndũ marĩa moka mwena ũrĩa ũngĩ, meheria magoti nyamũ-inĩ ĩyo ndĩramĩta stimulus, he bilioni iria 23 rĩ, he kĩndũ marehwo mauga wa andũ arĩa megũ supply indo ta madeski, ndũĩ na ndũĩ na ndũĩ, he kĩgĩna kĩngĩ kĩongererwo mwena ũcio. Koguo ũngĩrora tũtingiuga nĩ manyihĩrio mũno kwĩna CBC, tũtingiuga nĩ manyihĩrio mũno, no ku budget balance ĩyo, budget ĩyo ĩbalance rĩ, he kĩgĩna fulani kĩa bidi kĩongererwo mwena-inĩ ta wa agriculture. Koguo nĩ kuga nĩ kũruta haha tũgekĩra twekĩra haha mwena ũyũ ũngĩ tũkaiganania. Tũkaiganania. No ngwĩciria tondũ nĩ twaigua mũthomi wa budget akiuga he kĩndũ auga budget ĩno thogora thirĩ wa bũrũri wĩ igũrũ, no bado wĩ kĩndũ gĩtagwo wĩ sustainable, no tũhote kũgũthiĩ na mbere. No nĩ auga kĩndũ kĩmwe, auga atĩrĩrĩ, hinya witũ nĩ ũrathiĩ ũkaga. Na hau nĩho era National Assembly amera atĩrĩrĩ, nĩ ngũka hĩndĩ ĩngĩ njaranĩrie na inyuĩ nĩgetha mũndeithie kũ review nĩ kweheria ũrigĩrĩria wĩho wĩtagwo debt ceiling. Debt ceiling yugaga atĩrĩrĩ, ndũngĩkĩra kĩgĩna ndũngĩkomba makĩria ma rĩngĩ 70% ya He kĩndũ gĩtagwo ũtonga wa bũrũri. Hau nĩho arenda gũthiĩ rĩu arie na national thirikari ya thirikari nene, arie nao amere tweherie kiwango gĩkĩ, mũnjĩtĩkĩrie gũkomba mũno, no gũkomba bũrũri-inĩ, no bado ĩyo nĩ ĩgũkorwo na effect. Ngĩanjĩrĩria show he kĩndũ njĩtire crowding out effect. Crowding out effect yugaga atĩ twanjia the more thirikari ĩrakomba rĩ, yanjagia gũteng'erania na mwananchi wa kawaida, tondũ thirikari ĩkũ approach ĩgũkora bengi. Bengi nayo rĩ, thirikari ĩkombaga na indo twĩtaga treasury bill na treasury bond. Ũkaigua thirikari nĩ yahĩtũkia bond ya gwĩkĩra barabara, ya gũthondeka rĩngĩ, nĩ ya gũ-finance sector ta icio. Ũrĩa bengi ciĩkaga rĩ, citwaraga mbeca kũu, tondũ ciandehera niĩ ta Njũgũna rĩ, niĩ no ngorwo ndĩna ũgwati wa kũrega gũkarĩha, no cia bengi ciatwarĩra thirikari, thirikari nĩ ĩkamakombera. Koguo niĩ mwenyewe rĩ, ndĩna andũ rĩngĩ nyandĩkĩte ta 10, koguo ndikũhota kuona kĩgĩna kĩrĩa kuma gwĩ bengi, no bengi yatwarĩra kĩ, yatwarĩra thirikari, hau nĩ hekũgĩa na thĩna in the long run, he mwaka ũmwe, mĩaka 2. Ĩ tũgwĩka atĩa tũgĩtiriha? Nĩ ndĩrerwo mahinda maitũ nĩ mathiangu. Ũhoro wĩgiĩ mĩcara, tondũ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mahũthĩro ma bũrũri gĩthiaga mĩcara-inĩ, na ti kuga atĩ andũ arigitani, arutani no megũthiĩ na mbere na kũgoma makauga nĩ marenda kuongererwo mĩcara. Ũguo naguo gũgũthiĩ atĩa? Ongerera budget ĩno rĩ, hena gathĩna. Okay, gĩcunjĩ kĩnene gĩathiĩ kĩndũ twĩtaga recurrent expenditure. Recurrent expenditure nĩ maũndũ ta macio, mĩcara, kũrani thirikari na kĩ. Kĩgĩna kĩrĩa gĩekĩrwo ũthii-inĩ wa na mbere wa kirĩ nĩ birioni 669. Icio nĩcio ciekĩrwo mwena ũrĩa wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Koguo rĩ, harĩa tũrĩ rĩ, twĩ recovery-inĩ, na haha no njĩre ona andũ arĩa me sector-inĩ different, aruti a wĩra a thirikari na kĩrĩ, thaa ici nĩ bũrũri wambe wĩrũgamie, ti hĩndĩ ya gwĩtia mĩcara mĩnene. Ona nĩ ũkũririkana na mũnene wa ũregani, wa mwena wa ũregani, nĩ arĩtie akiuga ihinda rĩrĩ ke tũtige gũtuĩka nĩrĩo tũratake advantage ya gwĩtia mĩcara thaa ici twĩ kĩng'ũki-inĩ. Koguo harĩa tũrĩ rĩ, budget ĩno nĩgetha ĩtũrũgamie rĩ, already budget ĩno nĩ ĩteng'erete, yageria yetio, andũ metia kuongererwo mĩcara na kĩrĩ, ĩkũbidi mũndũ ũrĩa wa budget athiĩ ahĩtũkie gũkomba makĩria, na mũrigo ũcio bado no ithuĩ ũgũkora, ithuĩ tũrarĩha igoti. Aya, Wanjikũ, kĩa mũthia, Wanjikũ nĩ akuithĩtio mũrigo kana ndagĩkuithĩtio? Wanjikũ ena Sekondi mũrigo. 30. Ĩ, Wanjikũ ena mũrigo, no Wanjikũ he benefit aheo. Mbere ĩyo kĩndũ kĩretagwo NHIF rĩ, mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na NHIF. NHIF ndĩrarĩ na kĩndũ gĩtagwo tax exemption. Tax exemption nĩ kwehererio igoti, na Wanjikũ thaa ici nĩ aheo igo, nĩ erwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩeheragĩrio gacunjĩ ga 15 harĩ igana kegiĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraka atĩa, ũrarĩha igoti rĩaku gwĩ bũrũri. Koguo ĩyo nĩ benefit Wanjikũ aheo, na tũtige kũrora ũrĩa Wanjikũ ahinyĩrĩrio, kwĩna benefit ingĩ cioka. Haya. Ĩĩ. Thengio mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo Moses Njũgũna Kĩmani, nĩ mũtaramu ũhĩgĩrĩire thĩinĩ wa rũhonge rwa mathomo ũndũ ũmwe na ũtonga wa bũrũri. Tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria, ihinda riuma inini mũno makĩria, no tũgũgwetha, nĩ tũgũgwetha nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩtaũkwo maingĩ makĩria. Tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ, tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ndũgagĩbacie mĩtambo.